Ruciini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia ruciini guku gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Kira kigongona thikiririo ni athuri aya na atumia na anake na iretu turutane uge waku uri utarie ritwa ria Ngai witu rirotugira wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu ambaniriria na ithui kiumia giki no tungata uria wothe ukurekereria moko-ini maya makwa utungata uria wothe ukurekereria ndungate andu aya leke ndimatungate na meciria mega na meciria matheru. Ni thengiu ni tondu andu aya ni aku na niwe mathurite no kamamura no kamehokera gukorwo me kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo utungata wa mahoya ma ruciini. Wi Ngai hinya waku leke ukorwo ri hamwe na ithui kigongona-ini utorania waku leke ukorwo ri hamwe na ithui. Ni thengiu ni ndagika icio watuhe cia kuhorera na guthikiriria nyimbo ritwa riaku rirotugira ngiambiriria wira uria uhete ndiri nondu njui na ndiri undu njuhigiriire thiini waguo no roho waku mutheru ni andongorie kiumia giki muthenya no tuku andute kiumia giki ni tondu wa kanitha waku uyu wa marigiririo na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
njũthĩrĩirie kabiru karathima ũrũngarũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩho na ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akahonokia na akahotanĩra. Ngakena nĩ kũraha kĩama gĩa gũkorwo ndĩho mweri-inĩ ũyũ wa kanana, na njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtwarana hamwe naniĩ, njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe, na njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkũgitĩra na nĩ ekũngitĩra, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Nĩ ngwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũcea kiugo kĩa Ngai na mũndũ ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 6, na rĩu tũrorete kũingĩra Jeremia 7 kwambĩrĩria 1, na tũtiĩcoka na thutha Jeremia 6. Mwathani arogocwo. Na mahinda marĩa ngoretwo njikarĩte ũguo, Saturday na mũthenya wa ira, nĩ harĩ maũndũ makoretwo marĩ na hinya mũno ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ aingĩ ona tondũ tũroiga tũrĩ Akristiano, tũtiremenya na tũtiretaũkwo. Nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ wega wĩmenye na wĩkũrane na wĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ arekereirie roho wa andũ a Ngai kwĩriganĩrwo mũno na kwaga kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo mũingĩ mũno, andũ kwaga gwĩkũrana. Mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ: andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Nĩ nguo ĩrĩkũ ĩno tũkwĩhumba ya gwĩkũrana? Nĩ nguo ĩrĩkũ tũkwĩhumba ĩno ĩgũtũma twĩkũrane na ũthamaki wa thĩ? Ngai arandeithagia ũhoro wa andũ kũgũa kĩgerio, na ũndũ ũcio nĩ ũthumbũrĩte meciria. Andũ kũgũa kĩgerio. Mwathani arogocwo. Na angĩ maragũa kĩgerio nĩ tondũ wa irio ciĩ metha-inĩ. Angĩ maragũa kĩgerio nĩ tondũ wa maitho kuona. Angĩ maragũa kĩgerio nĩ tondũ wa kũigua. Mwathani arogocwo mũno. Na mbara ĩrĩa yerekeire thĩ nĩ ĩrabatara nginya matũ maitũ makorwo me mahonoku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ ĩrabatara twĩkũrane na twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrabatarania wĩmenye na wĩtaũkwo. Na wemenya na wetaũkwo, Roho wa Ngai witũ nĩ egũgũteithia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mũthwa, na mũthwa nĩ ũkoragwo na queen wao, na harĩa akoragwo igĩtwo
no ria koragwo arangĩrĩtwo queen wa mũthũa ona koragwo mũtheru mũno, onawe ũkĩmũkinyĩra irima-inĩ rĩu hakoragwo arĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kinyi witũ nĩ arakinyĩrĩka. Ndiũĩ kĩgunyũ kĩu gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Mũthũa ũkoragwo ũrangĩrĩte queen wake, na ndakwĩra gũkinyĩra queen wa mũthũa nĩ rũgano, na wamũkinyĩra na warora kĩgunyũ kĩu ũguo gĩkoragwo gĩ gĩtheru, ona no ũrigwo kana gĩikaraga tĩri-inĩ kana nĩ kũndũ ngoroba igũrũ, tondũ ngwĩciria nyũmba ya queen wa mũthũa ĩhatagwo na mata Ruciini na ranji na Hwa-ini. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, matũ-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, maitho-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ, ona muonere-inĩ wa maũndũ nĩ tũrakinyĩrĩka. Na targeti ya Saitani mweri ũyũ nĩ nditũ mũno, nĩ nditũ. No kwage gũkua andũ physically, no andũ makue spiritually. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ kwegega tondũ nĩ ndakoma biũ. No rĩngĩ nĩ ũkoraga ithaa rĩmwe nĩ ndĩregarũra maita ta 20, ũrirwo nĩ toro, na ti toro wa kwaga atĩ tondũ ndirĩ na toro wa kwagithio. Ariũ na ithe witũ, toro wa kwagithio. No Ngai nĩ atũteithie tũtige gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa maitho maya. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ngoro ici citũ gũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩ tũrakinyĩrĩka. Nĩ ũrakinyĩrĩka. Na ndoiga ũguo rĩ, githĩ ndũkĩũĩ na nĩ ũremenya? Tarora nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũthũa. Mũthamaki wao ndakinyĩrĩkaga. Nowe mũthamaki witũ ũrĩa ũkuĩte mũtharaba igũrũ na akariũka, akoima kũrĩ arĩa akuũ, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ nĩ arakinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũkae gũkinyĩrĩka. Na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya Ngai atũteithie tũtikae gũkinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ. Ihenya rĩrĩa rĩrathio nĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩrĩ rĩa kamũtĩ. Matirateng'era matarĩ kĩndũ magwete na moko mao. Teng'era mwena ũyũ ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũmaraya. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka rũitho. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũhoi wa mĩhianano. No tigĩrĩre nĩ manyita, tondũ kũramenyeka nĩ tũgũkinyĩrĩka. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtiĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno ndũkae gũkinyĩrĩka. Ihenya nĩ iteme, na andũ aciari nĩ makũrĩte na mena tũmĩtĩ. No kamũtĩ karĩa ũranengererio nĩ kamũtĩ ka njukũ. Wakanyita ũgakinyĩrĩka. Ũrĩa gĩgũthoroja na ndũĩ. Ihenya nĩ iteme, wona wateng'erio nĩ gũkũrĩtwo, rĩrĩ nĩ kũrĩtwo. Ũkanengerwo kamũtĩ, nyitithia, ũtigire nĩ wanyitithia Githiri ũguo, mũteng'erie biũ kũrĩa ũkamũruta.
Oguo urethwo muthenya no tuku ari na riithe witu. Uhititwo muthenya no tuku na ni urakinyirika. Ni uraigwo maitho ukaigwo maiyo ti kuigwo maitho ni uraigwo maiyo maitho-ini maku ugakinyirika. Ni uratukania Ngai uria twendete. Noguo tiguo Jesu Kristo muro wa Ngai atarie. Menya we niki utengeretio ni gathaga kariku ni ithaga ririku utengeretio ukanengerwo ni ngoma utekwimenya no tegwitaũkwo ari na riithe witu. Ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ mũkinyĩrĩku. Nĩ tũrathiĩ tũkahana ta tũngĩmenyera Ngai kĩgongona-inĩ. Nĩ tũrathiĩ tũkahana ta tũngĩmenyera Ngai ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata ari na riithe witu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrathiĩ tũkahana ta tũngĩenda gũtukania Ngai na ndũrĩrĩ. Ona ng'ania magĩkaga ona. Ona ng'ania gĩkaga ona. Tiga kũringithania Ngai waku na Ngai wa ndũrĩrĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga. Nĩ tũrakinyĩrĩka. Noguo nĩguo igũrũ rĩroiga nĩ tũrakinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha ndikae gũkinyĩrĩka. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha wĩ harĩa ũrĩ ndũkae gũkinyĩrĩka. Nĩ tondũ wa matũ, nĩ tondũ wa maitho, nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, nĩ tondũ wa mwĩrĩ ĩno. Ikeno nĩ ikwĩgarũra na nĩ igwĩcenjia na igoka na fashion nyingĩ mũno. Ngai arandeithia maũndũ maingĩ mũno mangĩona ũkarigwo kana ũkwambĩrĩria kũna ũkũrigia nako. Bwana asifiwe sana. Naira nĩguo ndĩreraga kanitha wa Ngai. Nĩ ũrĩ waiyũrĩrĩrwo nĩ ndeto karigagwo rĩu ũgũciĩka atĩa. Ũgũciĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Na ndĩramera Ngai andeithĩtie na ũthikĩrĩrie wega nĩ egũteng'erania na ũũgĩ wa thĩ ĩno. Nĩ egũteng'erania na ũũgĩ wa thĩ ĩno. Na ndĩramahutirie hanini tondũ nĩ handũ hanini mũno ndĩrahutirie. Ndĩramwĩra kwĩna thĩna ari na riithe witũ. Tondũ mĩrimũ ya kũnina thĩ yarekererio nĩ ĩgarũraga na ĩkagarũrwo nĩ athamaki. Na ndĩrera kanitha wa Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenyerera. Ndĩramera mũrimũ wa HIV woka, andũ mathire gũthondeka condom, mũndũ na athamaki na makambuni makĩnyitana magĩthiĩ magĩthondeka condoms, trust condom, na ikigathĩrĩrio mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega. Mũrimũ wa HIV wathire kũ? Gũkĩmenyeka HIV nĩ yarwarwo mandagĩtarĩ arĩa me igweta, nĩ yarwarwo ma president arĩa me ngumo, nĩ yarwarwo ma MP marĩa me igweta, na nĩo athondeki a mawatho. Cancer ĩgĩikio. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ HIV. Othe makuaga nĩ skin cancer, cancer ya nda, tondũ Saitani nĩ agarũririe andũ meciria, andũ makĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Na harĩa mũrimũ wa HIV wagarũrũkirio ũgĩtuĩka cancer, andũ makĩagana mũno, makĩhũrwo na roho wa waganu. Na o magĩthondeka ndawa cia gwĩkĩra mwĩrĩ ũyũ hinya, mũndũ acimeria gatunguha na agathakara mũno. No kĩhumo no kĩrĩa. Ngai arandeithia na mũgambo mũnene mũno.
na ndĩraragia ũhoro wa vaccine ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na ndaria ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ wa COVID-19 na ngĩtangatha na ngĩra andũ nĩ ũkũheanĩrwo certificate, ũkiumagara no kĩhũndũka. No arĩa marĩa Ngai witũ nĩ ekũmahitha mũno. Ngai aranjĩra cindano nĩ yathondekwo na nĩ njega, nĩ ũthamaki wa thĩ, tondũ ũgeragia gũteng'erania na ũthamaki wa igũrũ. Ngai aranjĩra andũ nĩ megũtindĩkĩrĩrio mũno ũhoro-inĩ wa cindano. No araika me wĩra-inĩ na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Mũraika wa rũhuho nĩ ekũrekereria rũhuho thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa nduma nĩ ekũrekereria nduma thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa mũiyũro wa maaĩ nĩ ekũrekereria mũiyũro wa maaĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa gĩthingithia nĩ ekũrekereria gĩthingithia thĩinĩ wa thĩ. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ũũgĩ wa thĩ nĩ wagĩkinyanĩra na nĩ twathecwo cindano twĩgitĩre. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no na rũkĩte kũnũha. Ngũa rĩ igũthecwo rũhuho no nĩgetha itige gũkĩiguĩka. Gĩthingithia gĩa thĩ rĩ no gũthondeka cindano ya gũtheca gĩthingithia gĩa thĩ ĩgĩtige gũkĩoneka. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no, ariũ na ithe witũ. Rũgũthecwo vaccine no. Riũa rĩa kũninana rĩ rĩgũthecwo vaccine no. Nũ ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa Jehova? Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ kũwĩrĩgĩte kuona mũndũ mũrwaru HIV. Andũ othe mũrimũ wagarũrũkire nĩ tondũ wa thoni ũgĩtwo cancer. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ wa igũrũ ndacenjetie na ndagarũrũkĩte, na hinya wake nĩ mũingĩ na ũtorania wake nĩ mũingĩ. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue, na mũndũ ũrĩa wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ataũkwo nĩ maũndũ. Ũmũthĩ andũ mathakarĩte othe, ndũngĩmenya mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru, na kwarwarwo nginya na kwanyu mũciĩ nĩ cancer. Tondũ mũndũ arageria gũkunĩka mũrimũ ũyũ wa waganu wa HIV ũkagarũrwo na ũkegarũra, na andũ makagarũrĩka nginya meciria. Ũguo noguo tũiyĩtwo maiyũ nginya kĩroho-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Matukũ maya nĩmo Mwathani oigire nĩ megũkorwo na thĩna, na twaga gũkuhĩrĩria Mwathani tũtiĩtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtikae kwĩriganĩrwo, mũtikae kwĩrigwo. Mwĩtaũkwoi na mwĩmenye. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ HIV rĩu ndĩrĩ handũ yũkagĩra. Ona nĩ wĩrĩgĩte kũigua, nĩ wĩrĩgĩte gũthika mũndũ wa HIV, kana ũthikaga mũndũ nĩ tondũ wa cancer? Nĩ wĩrĩgĩte? Bwana asifiwe sana. Tanyandĩkĩra hau ũnjĩre kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua, ndigakorwo hihi nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũteng'era tarĩ munĩko kũrĩ, tume twĩthare, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ithirĩro rĩa mahinda ti kinyu. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũthare, nawe wĩtĩkĩre kuma wĩthare. Bwana asifiwe sana. Onawe ũkĩũĩ
ona wera akimenya Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7. Andũ matiguĩte ũhoro ũcio. Andũ a HIV nĩ mahonire, tondũ HIV yarwarirwo nĩ ma MP na nĩ ũndũ nĩ mũrimũ wĩ thoni-rĩ, werwo nĩ cancer ũkaiganĩra. Ta kwĩ hĩndĩ andũ makua mũno nĩ cancer, na ngĩtangatha o haha na ngĩra andũ ĩyo ti cancer. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩrabandĩkwo. Jeremia 7 tũtwarane hamwe nawe na twĩ thĩinĩ wa mweri-inĩ wa kanana. Na mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya ariũ na arĩ a ithe witũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo twĩ live. Ngai witũ atũhotithia na atwĩtĩkĩria. Na harĩ o ũndũ ũngĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, tũrathomire nawe tũraigua kũraya na gũkuhĩ no tondũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũnyitithania igongona rĩrĩ, nĩ ngũnyitithania ũtungata ũyũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ nanja na arĩa marĩ Kenya. Tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa Ngai aguũrĩirie, na nĩ maũndũ maritũ mũno, nĩ kũririkana korona ĩkĩambĩrĩria, Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo mũnene mũno, na ngĩtangathĩra andũ a makanitha ngĩmera umai mwĩthare, kwĩna mũrimũ, kwĩna ũndũ Ngai ararekereria thĩ, na nderwo ngĩe na igongona rĩa kũmũhitha na kũmwĩkĩra rũũri, tondũ mũrimũ ũcio wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ amũteithie amũthare, na tũkĩgĩa na igongona rĩarĩ na ruo mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na rĩkorwo nĩ tuowaine hĩndĩ ĩyo. Thimo na rĩu tũtirĩ acerere. Ngĩra andũ nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkũhingĩrwo mĩciĩ, nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkwĩhingĩra nyũmba. Igongona rĩtwa tũtikarire mĩeri 5 ũndũ ũcio tahingĩte. Ngĩmera ariũ na ithe witũ ndiraruta igongona rĩngĩ, nĩ ndakinyithio mũthia wa magongona ihinda rĩrĩ, na nĩ mathiĩrĩgĩte gũkorwo na igongona iritũ, no ndamũthaitha tondũ niĩ nĩ ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, njuge ciugo iria kĩrĩkanĩro kiugaga, na kũu nja wathiĩ na kũu nja hunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ he hĩndĩ gũkinya tũtigithũkanio. Andũ makanjũragia ũroiga atĩa, nĩ rĩngĩ tũtinyitaga ũrĩa ũroiga gũtigithũkanio. Niĩ gũkũ ndingima, niĩ Theophilus ndingima Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũthenya wa Friday tũgatũngana mahoya, na rĩu ndĩ mwega ndĩragĩtangatha woro-inĩ, hĩndĩ ndatangathaga o makanitha tu. Ũkai twĩke ona nona. Ũkai twĩke ona nona. Nĩ ndirikanaga nginya nĩ ndacokanĩrĩirie atungatĩri akwa ngĩmera nĩ kweha na igũrũ nĩ rĩkwamba gũkira. Magakũrora ũguo. Bwana asifiwe sana.
no Ngai agĩkĩndeithia na ngĩmera gũgũikara nona na tũtiikarire ndaikarire na tũtiikarire mĩeri 3 mũrimũ wa korona ũgĩkunũka wakunũka ona ndiamakire ona ndiaiguire ndĩna thĩna kwahingwo andũ akwa nĩguo mambĩrĩirie kũhingwo woi Bishop ũũ nĩguo aratwĩraga na rĩko nĩ watũheire ũhoro direct ngĩrigwo mwathani rĩu nĩ kũmahe ũhoro direct atĩa ngĩmera mũtikamake tondũ ũndũ ũrĩa mũtaiguire na matũ nĩ muona na maitho mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa mũtaiguire na matũ rĩ nĩ muona na maitho. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mwaigua mũtiataũkirwo na mũtianyitire rĩ na ndiamũheire ũhoro direct rĩ mũtiakĩonaga na maitho mũtigĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na ngĩrũgama ngĩmera ndirĩ mũndũ ona ũmwe wa kĩgongona gĩa Theophilus ngũthika nĩ COVID na gũtirĩ ona mũtungatĩri ona ũmwe wakwa gũkua ngĩrega na nikakata na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo kũrega na ciana ciakwa na nĩ kũrega nao mũno no ũndũ ũcio no ũtũgerithagĩria ruo-inĩ na ũgwati-inĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie ũhoro harĩa ũkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kuoneka nĩoneke mũthenya wa Friday na ndakwĩra atĩrĩrĩ rũhuho rũtiĩtheceka vaccine gĩthingithia gĩa thĩ gĩtiĩtheceka vaccine Bwana asifiwe sana. Na nginya kũrĩa ngwa na huho itamenyeretwo mũraika nĩeharĩirie na gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekĩhiũhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi akĩrwo nĩ kũiganĩte cokia rũhiũ njora tondũ rĩu nĩ ũthamaki wa thĩ ũragiana na ũthamaki wa igũrũ nũrageria kũhĩngĩca andũ meciria ari na ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthara o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo ũguo noguo mbatie nĩ gũgũcokereria we. Bwana asifiwe sana. Na iburi-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo twĩ thĩinĩ warĩo rĩkorwo rĩamũrĩtwo na rĩgetĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai. Ũmũthĩ nĩ kũigua tũraigua na matũ he hĩndĩ gũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ he hĩndĩ gũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ na Ngai akũhithe mũno na hithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ athamaki matekũhota gũteng'erania namo tondũ nĩ maũndũ ma hitho cia igũrũ na maprofesa marĩ kũrĩa makĩina ũũgĩ wao Ngai arĩ igũrũ no gũtheka thekaga. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo tuokĩra twĩtaũkwo na twĩmenye andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũmai andũ anyu kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware tũkorwo na ihoya hamwe mũthenya wa Friday na twĩtĩkie Ngai. Arĩa mekũhota na arĩa mekũigua arahũkai tondũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka wĩtaũkwo na wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Umũrũrũka na rũũru rwaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Rĩu andũ marorete ningĩ kwagagio na kweherio mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kambĩni bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ithuĩ rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arokũririkana. Twambe tũheo rwĩmbo tũgarũre ithaa, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7, tũthome kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩciria nĩ waigua, na korwo nĩ wataũkwo rĩ, ta nyandĩkĩra ũnjĩre nĩ wataũkwo na nĩ waigua. Tũheo rwĩmbo Joseph. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tondo ni guata
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũcemanio wanyu na Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova,
Ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, kamũra-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatatũ, Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yagereire kanua-inĩ ka Jeremia, ĩkĩrĩtwo nĩ Ngai ithe, yoimĩte kanua-inĩ ka ũrĩa ũrĩ hinya. Tũgĩathwo na tũrathwo na tũkerwo tũthiĩ tũrũgame ihingo-inĩ cia nyũmba ya Jehova, tũhunjĩrie andũ, na tũtikamahunjĩrie matũhũhũ haha ũnyite mũno, tũtikamahe matũhũhũ. Ti ihinda rĩa gwata ndai, ti ihinda rĩa nyihia hwai, nĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ. Na nĩgetha naguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ tũwone tũkũũmenya atĩa? No tũũrĩire itũũra-inĩ rĩa maru, tũthaithe Ngai atũhe ũguũrio, na atũhe ũũgĩ, na atũhe ũmenyo, na atũhe ũtaũku, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa kĩraga gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ arĩithi nĩ ũguũrio, tondũ tũtirĩ na taimu ya kũhoya. Taimu ĩrĩa twĩnayo nene ti ya kwambata irĩma-inĩ, nĩ ya kũingĩra fashion-inĩ cia mĩhumbĩre, nĩ ya kũingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, na kũingĩra project-inĩ cia maũndũ matiganĩte. No ihinda rĩa kwĩnyihia ta mũrĩithi gũthiĩ ngurunga-inĩ rĩtironeka, ũguo tũtirĩ na riboti ya maũndũ marĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũtirĩ na ndũmĩrĩri cia ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ũrona mũndũ ararahũka nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. This week, ũgĩtũma message ĩno maita 7, you will receive your blessings. No, this is not about blessings, my dear friend. He andũ ũhoro ũrĩa wĩho ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, na tũtireganĩte na irathimo. No nĩ mũraririkana mũro wa Ngai arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Andũ mararirikanio ũhoro wa irathimo na ũhoro wa gũtũũra muoyo, no matiraririkanio ũhoro wa kuma methare moime waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nikĩo Jeremia arerwo ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba yakwa, ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa makanitha, ũhunjĩrie andũ aya a Juda, ũmahe ũhoro ũrĩa wĩho, na ndũkongerere Jeremia, heana ũhoro ũrĩa wĩho. Naguo ũhoro ũrĩa wĩho tũrĩa rĩithi tũtingĩwona, tũtathiĩte mahoya-inĩ nĩgetha tũguũrĩrio nĩ Ngai, na tũtahurũkĩte tũguũrĩrio nĩ Ngai, nĩgetha tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩbangĩte, tondũ igũrũ nĩ rĩbangĩte ũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩgetha ũguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩroiga na ũrĩa rĩhana, no nginya ũkorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩna ruo, tondũ yakinyĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Jeremia, na yokĩte direct kuma harĩ Jehova. Ũmũthĩ noguo ĩtariĩ.
atĩ thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova. Na kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova nĩho harutagĩrwo magongona mega na moru, nĩ aingĩri na arĩa maroima. Mwathani arogocwo. Twathiĩ kuoha kĩgongona gĩkĩ gĩtigathereme, twathiĩ gũteithĩka kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jeremia erirwo na ndũkambe kũingĩra thĩinĩ mũrũ wa ithe witũ, amba ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, wanĩrĩre Juda guothe, ũheane ũhoro ũrĩa ũrĩ ho. Tondũ andũ aya maũndũ marĩa maraheo matũhũhũ, na nĩ matahĩte maitho mao, nĩ matahĩte meciria mao, nĩ matahĩte matũ mao, mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ matahĩtwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ rĩu na marenda kũigua maũndũ ma irathimo, andũ marenda kĩhunjio kĩa prosperity, andũ marenda maũndũ ma grace, ũingĩre mehia-inĩ ũcoke Mwathani arogocwo mũno. Igũrũ gũtirĩ nduma, thĩ nĩyo ĩna nduma. Igũrũ nĩ ũtheri mũtheri wĩkuo, igũrũ nĩ ũtheru mũtheri wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũteithia, nĩgetha tũhote na ahotithie, Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno ahotithie na njĩhokere kũheana ũhoro ũrĩa wĩho. Naguo ndwĩkoragwo na andũ aingĩ, ndwĩthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Jesu ndethire athuri 5,000 mokire makĩrĩa mĩgate na nyama, no arĩa marĩa gatagatĩ-inĩ ka andũ 512 no nyite mũno, na ndagire gũkinyia ndũmĩrĩri na kuohora kĩrĩa tũmĩtwo kĩohore. Athuri 5,000 monekanire makĩrĩa mĩgate na nyama, nĩguo ndakwĩra, no athuri 12 nĩo marũgamĩrĩire gospel ona ũmũthĩ, na nĩo marigicĩirie itũũra rĩrĩa twĩriragĩria. Ngai witũ arotũteithia mũno, na mahetwo tũhiga twĩ goro mũno nĩguo kũguũrĩria ĩroiga. Makĩrũgama thĩnya-inĩ rĩa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, mũhĩrĩga wa New Covenant ũkĩrũgama, rĩu nĩguo ũrũgamĩte ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Alawi na Simeoni nĩ moroganire, no andũ megwĩtwo Peter na Jakubu matirĩ thakame maitire. Ona rĩrĩa aitikire no Peter rĩrĩa atemire mũndũ gũtũ, no Roho Mũtheru oka magĩthambio magĩthera. Hitho cia thamaki wa Ngai tũtingĩhithũrĩrio, tũtaingĩrĩte nyũmba ya na thĩinĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũheane ũhoro ũrĩa ũrĩ ho, ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia no kũgarũrũka. Rekei tũtige kũheana matũhũhũ. Nĩkĩ kĩratũma andũ marona irathimo? Nĩkĩ kĩratũma andũ marona o gũtherema? Ngoro ici nĩ ibataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Waleti ici nĩ cia gũthira, no ngoro ĩno yaku nĩ ngakena, na nĩguo ndĩrerire kanitha. Gĩkeno gĩakwa ti project cia kanitha, nĩ project ya ngoro ĩno na meciria maya, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Jeremia akĩrwo aheane ũhoro ũrĩa wĩho, ũguo kũrĩ ũhoro ũtarĩ ho na no tũrawaria na tũkaũheana ithuĩ Jeremia mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho. Uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ.
Tathikiririe kamraini gakana. Tigai gutura mwihokete mohoro ma kuhenania. Verse 4. Josadi kana wandika verse 3. Verse 4. Tigagai gutura mwihokete mohoro ma kuhenania. Mukiugaga atiri ino niyo hekalu ya Jehova. Eti theru ino niyo hekalu ya Jehova. Niyo hekalu ya keki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Do not trust in deceptive ones and say, this is the temple of the Lord, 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 the temple of the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Verse 3. This is what the Lord Almighty, God of Israel, says. Reform your ways and your action, and I will let you live in this place. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Jeremia akiaririo nĩ Ngai kugerera ndũmĩrĩri-inĩ ya Jehova Ngai. Akĩrwo thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, tathikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda. O inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ũguo na andũ arĩa tũraingĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ĩno ya Jehova rĩ, woi twakinya kũrĩa rĩ, tũrekania maũndũ maitũ. Turekania sarakasi citu. Ti ũhoro wa Jehova ũyũ tũthire kũgĩra. Ti ũtungata wa Ngai ithe tũthire gũtungata. Tũthire gwĩka maũndũ maitũ. Tũthire biacara citũ kũrĩa njĩra-inĩ, kũrĩa hekalu-inĩ. No gĩtugo na njĩra-inĩ tũgĩthiĩ. No wĩcirie twathiĩ gũtungata Ngai. Twĩna Biblia ta ici nene. Tũhiũhĩte, tũthiginĩte, tũhiũhĩte. No kũrĩa twaingĩra nĩ biacara ingĩ twathiĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhoro ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ nĩ wario guo, na ũhoro ũrĩa ũtariĩ nĩ wario guo. Na ithuĩ nĩ tũtigai kwenda kũigua maũndũ ma gũtũkenia. Bwana asifiwe sana. Mũthĩ Ngai ekũnjaragĩria na mwanake mũkabira. Na nĩ ũhoro uma mũritũ mũno na ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ngai anjĩra maũndũ me thĩinĩ mũno ndikwamba gũkĩaria haha. Atĩ ũguo nĩguo kanitha wakwa ũhana. Nginya kanitha ũmũthĩ ũyũ wĩna ũkabira. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya irio cia andũ arwaru nĩ ndĩe. Ngũrigagwo nĩ atĩa ũhoro ũyũ. Nginya maheni nĩ moimĩrĩte moteithio. Rĩu online nĩ ũngĩingĩra nĩ ũteithio tondũ andũ mehokete Ngai ya online. Ũmũthĩ no ngĩra mũndũ ũmũhoere ũkĩmũhoera nĩ ekũhona ndegũka. Egũthiĩ kũrĩa arĩa mena andũ aingĩ woro-inĩ nĩgetha ateithio. Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene atĩ igai rĩa ũtungata nĩ igarũre. Ũyũ tiguo ũtungata wakwa. Noguo ndingĩtigĩra kwanĩrĩra. Ũteithio wa andũ marakĩrwo nginya manyũmba ma masonet. Niĩ ndirĩ ho maũndũ-inĩ maya.
nginya ukamakaga ona ndirakinyita andu ngona atiriri haiya nanga ni wega ta mundu no iguru ritiriho maundu-ini mamwe marekwo ni andu. Na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũtige gũkorwo tũrĩ ũũ no na nĩkĩo Ngai aroiga nĩ tũiyĩtwo meciria nĩ tũthamĩte, nĩ tũiyĩtwo maiyũ nĩ ngoma. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai no kindĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mawĩra marĩa mekuo maingĩ na online, mũthuri wakwa atigire atheca na kahia gĩthi tondũ nĩ marenda kũigua maũndũ matarĩ na njĩra, ti ũhoro ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndarĩpirwo nĩ athuri 6 wa 7 ngĩigua maũndũ ma gũthũkia andũ meciria. Ndoimire kwa mũthuri wakwa thaa 6 cia ũtukũ ngĩthiĩ ũguo itegwĩti ũkarigwo arabu. What is all this nonsense? Tondũ andũ kiugo nĩ kĩhingu, andũ makendaga kũigua o maũndũ marĩa marenda thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ira ndĩrathomire ibuku rĩa Jobu rĩramakia, ndĩrarĩthoma wega ndĩkindĩrĩte, ndakinya Kawangware itanaingĩra kanitha nĩ ndĩracereirwo, ndĩigua mũgambo ũkĩnjĩra tamba ũthome ibuku rĩrĩ tondũ ndũrĩ warĩthoma, ona warĩthoma ndũrĩ warikĩra. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mekũra na andũ nĩ mateanĩte. Rĩu thikũ ici handũ gũteng'era kĩgongona menyitĩre hĩa cia kĩgongona, marateng'erera kũrĩ andũ arĩa mena audience nene nĩgetha mateithio. Andũ marehoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Rĩu ituĩkĩte NGOs na irũagĩrwo we utakuona maikanĩtie mburuguto. Takia njokere rĩngĩ kamera-inĩ ka mbere na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ, kamera-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ tũtekĩrĩte namba ciake cia thimũ haha, ciakwa ci hau. Mũndũ ambĩrĩria online yake, namba yake ya thimũ ĩ hau, sadaka sadaka sadaka, ũteithio ũteithio ũteithio. Jehova mũnene wa ita, owe ũrĩa Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ariũ na arĩ ithe witũ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ngĩhingũra ũguo Facebook na YouTube nyona ndĩna andũ 5 sadaka, namba ya sadaka, laini ya ũteithio, ũrenda gũteithia akĩhũthĩra Josephine Wanjoya. Nawe karibu sana Josephine Wanjoya, nĩ tũgwetereire gũkũ studio mũno mũno, ngũcukĩte mũno ngera andũ wĩ gũkũ, ũguo ko nĩ ũrehithĩte niĩ nĩ njugire, ndakwĩrire niĩ tũtingĩia nawe Josephine Wanjoya. Karibu sana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ ngwetereire studio. Bwana asifiwe sana. Wona wĩna andũ 5 we wĩ Josephine Wanjoya, ũkandĩka namba ya ũteithio na ũkambĩrĩria kuga nĩ ũrathiĩ kuona ciana, ũkambĩrĩria kuga nĩ itarĩ hĩndĩ ũtungata ũyũ wambĩrĩria. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai
nĩ tũgũkinya ibuku-inĩ rĩa Jobu mwĩiguĩre ũhoro na matũ. Ngai aranjĩrĩire na mwata ikara thĩ ngũthomithie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Ndĩraririe tondũ nĩ ũkinyĩte wĩ rũgendo-inĩ ndingĩaria no rĩu to wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwetereire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrorio Ayubu nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũteng'erete online-inĩ tondũ kwĩna mbeca. Na nĩguo kwanja wanyita andũ atano a diaspora. Andũ a diaspora tũmonetie ũhoro. Wanyitie tu andũ atano a diaspora. Rĩu no kaigua nginya nĩ marutĩirwo rwĩmbo. Ngĩhũra rwĩmbo mũcemanio wanyu. Watu wa diaspora mko wapi? Nduru ya watu wa diaspora. Oi. Ngai toro tũiguĩrĩrana. Wapi nduru ya watu wa diaspora? Na. Kana tiguo kũrĩ. Githĩ maandĩko matiratwĩra tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Rĩu ningĩ heane atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Kwanja rĩu wambaga kũũrio ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Waiga Kataro ũkamenyeka marriage yaku nĩ ĩrĩkũ? Style yaku nĩ ya 4,000 tondũ Kataro andũ aingĩ makĩrahwo 40,000 angĩ 8,000. Nĩ tũĩ mĩcara yanyu mũtigathake naniĩ. Atĩ Josephine Wanjiru akoragwo kũ? USA. Estate ĩrĩkũ? Okay. Rĩu rĩ ngwendaga gũgĩkwĩra Ngai nĩ akwendete mũno ũgaritũhĩrio kiugo. Ngathiĩ Grace Roman. Grace Roman ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Australia. Australia gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga? Gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga? Hallelujah. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku Grace Roman. Atĩ Godchild ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũĩ kũu kwĩ heho, kũu kwĩ mbeca. Ngagwĩkĩra mathabu. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, Ngai akaria kũringana na rebo yaku ya mũrutĩre. Alo, kĩhũthĩre Caroline Mũtegi tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho. Alo, ũkoragwo Saudia? Saudi Riyadh. Atĩ Wanjira ũkorwo na kambuni ĩrĩkũ ĩhĩ ndutaga wĩra wa nyũmba? Nĩ gũkũhũrĩra nyandĩkĩra message. John Kahigĩra TikTok ndangĩona wa kũmwarĩria ũyũ. Aya. Ũgũtinda hau na mboco ciaku. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩho ariũ na arĩa ithe witũ tondũ nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ. The world that we are today. Hallelujah. Toro tũteithia. Atĩ Jeremia akĩrwo atĩa? Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Uge atĩrĩ, thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Nyũmba-inĩ icio twaingĩra tũrathiĩ biacara-inĩ ingĩ, andũ nĩ mahagaigĩtio meciria, andũ nĩ mathũkĩtio meciria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
woi Ngai reke na ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Hũthĩra no reke njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Arata makĩendaga na matekwenda. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Hallelujah. Tathikĩrĩria kamũraini gakana na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩwe ũrarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtũũra andũ a Ngai. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Mũkiugaga atĩrĩ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Nĩyo hekarũ ya keki. Ngai ndeithia. Na ũhotithie na ũndũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩtũhenanĩtie. Nĩtwĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ndũmĩrĩri nditũ Jeremia aratũhe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũrĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũratũũra. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Na ngwĩrire ũru ũteng'eranĩtie nawe ta ihenya rĩa kamũtĩ ũranenganĩrĩria ũguo. Maheni nĩmo maingĩhĩte. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Andũ marahenania nĩ andũ marateithia. No nĩ mĩhuko yao maraihũria. Kana tiguo. Andũ makahenania nĩ athĩni a Ngai marateithia. No nĩ nguo ciao maragũra. Nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Na niĩ ndiragwĩtigĩra ndũrĩ kũndũ kũndoria. Njĩtagwo Githiri wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Amen. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Ngai hotithia. Ngai hotithia. Biacara gũtirĩ ingĩ. Ai online ĩroya online nĩ kuoya nĩ kagethero. We nĩ gũthaka na online. We haujui utajua haujui. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai aria ũhoro ũrĩa wĩho. Woi Ngai tũteithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Andũ othe nĩ ihenya. Na nĩkĩo ndakwĩra kũhenania. Na tũkaigĩrĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mĩrigo mĩritũ mũno. Nayo rĩu ĩtuĩkĩte biacara. Ĩtuĩkĩte wabici. Oneno yakwa no wabici Ngai. No mĩtigithũkanie na mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrĩ thĩ ĩno. Tondũ tũtiĩkũranĩka. Na tondũ woigire ngano na thawanire kũikũranĩre. Nĩ mũgambo waku. Mũhandi okire akĩhanda. Nake mũndũ wa kũnũha agĩũka akĩhanda itindie. Agĩũka akĩhanda itindie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu thikũ ici tuonagio nginya tũgĩtwara ciana thukuru.
tuonagio tugitwara nginya tugitwarira aciari raba turahenania ni athini turateithia ni andu arwaru turateithia we waririe mugambo munene ukiuga ngano na thawani ireko ikuranire thawani yohwo itia cia gucinwo nayo ngano egethwo ikio ikumbi-ini riaku Ngai urotio tondu no nginya ikuranire ti theru no nginya ikuranire muhandi wa mbeu njuru ukiri utuku na gĩuke hananĩtie na mũraika wa ũtheri Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe wahingũra online wahunjĩria andũ atano mbeca ikoneka yuhoro uyu ni uria wiho kana ndĩraria ũndũ ũtarĩ ho Bwana asifiwe sana ketwĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki irai andũ othe Jehova nĩ mwaki tũhe rwĩmbo Jose mwaki ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire Murata ũrĩ hinya ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ
asifiwe sana. Mutikahumbo kanua na ihaki. Mwathani arogocwo. Ati manyita mbeca icio cia maheni na wara wao, maikaraga handu makerana marite na gaciko. Haiya Ngai. Ingĩkũhenia ũhe cati ĩno ndĩmĩhumbe, nĩ kĩrumi ndehumba. Ingĩkũhenia ũhe igana thiĩ ngarĩe nyama, nĩ kĩrumi ndarĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrumi ndarĩa na ndekĩra mwĩrĩ-inĩ wakwa. Nĩ kĩrumi ndehumba ndakĩhumba mwĩrĩ wakwa. Ũguo nguo ya ũhonokio nĩyo yaũragwo. Tondũ kũrĩa na gaciko nĩ nginya gũthiĩ na fashions cia mehumbĩre wa nguo. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova nĩ nditũ, ĩrĩa yakinyire kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na akĩrwo athiĩ arũgame harĩa kĩhingo-inĩ ahe andũ ũhoro ũrĩa wĩho. Ihinda nĩ ikinyu tũtiraheana ũhoro ũrĩa wĩho, andũ matikore kanitha. Na ũhoro ũrĩa ũragucĩrĩria andũ mũno nĩ ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũragucĩrĩria andũ mũno nĩ ũhoro ũtarĩ na kĩguni. Na ũhoro ũtagatũma tũtũranie na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ tũheanĩte ũhoro ũtarĩ na kĩguni. Nĩ tũheanĩte ũhoro ũtarĩ ho. Ĩno njĩra yakĩra hau nĩ kwemba. Mwathani arogocwo. Nĩ kwembera andũ aingĩ marigũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩguo ũthamaki wa Ngai ũrĩ hakuhĩ, no tunyani ũkĩte na ũhonokio. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa mũhandi wa mbegũ. Ndaigua tha. Tondũ atigagĩrĩra nĩ ahanda mbeũ njega, no matũ-inĩ maitũ nĩ tondũ wa kwenda gũthikĩrĩria matũhũhũ, tũkahandwo mbeũ njũru, tũkagarũrwo. Maitho maitũ tondũ nĩ mendaga kuona maũndũ ma gũtũthekia, tũkeroragĩra o maũndũ ma gũtũthekia, ngoro citũ igatuba. Mĩrĩ ĩno itũ tondũ nĩ yendaga gũikara wega, tũgagĩikara o tũhoreire tũikare wega. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ũhoro ũrĩa wĩho rekei tũwarie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twarie ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ andũ nĩ mendete maũndũ ma kũhenania. Tigagai gũtũũra mwĩhokete maũndũ ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ ĩno nĩyo hekarũ ya Ngai. Nĩ twĩhokete maũndũ ma kũhenania. Ona niĩ nĩ ndĩhokete maũndũ ma kũhenania. Ngai njiguĩra tha na ũnjohere. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na no Jeremia ũyũ ugĩte ũhoro wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, tũngiuga tũtirĩ na wehia. Na tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku njiguĩrĩra tha. Njiguĩrĩra tha Mwathani.
he mundu mwe uranjirire rugano ruria rwikuo ni wethe kiundu gia kuma nakio, wethe kiundu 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 andu mekwenda kuigua ndiramakai kiundu gikuguciriria andu kirehe andu wone mbeca na maitho na nima ni iundu kayero tuiwira tha etha kiundu ona najiraga no ende guka rimwe kuhunjia au kene kiundu nimuhunjia kiundu kiu ndamure na kiundu kiu giko kimita kuri Ngai we bata ni thondeke kiundu riu ti Ngai ni mbeca no cenjie thauti hiya muguti Stephen ni mwaiguire ũhoro ũcio ucenjie thauti ugerie muno ndukae kwaria ta Githiri haha warie ta Githiri mukuru tondu nĩ marenda maũndũ ma kũhenania nĩ iũndũ irethwo Ngai tũrĩa tũiguĩrĩre tha na Ngai ndũkareke ndikuga mũgũnda ũyũ nĩ mũtheru na nĩguo mwagĩrĩru na nĩguo mũhande thabibu mũthemba mwega na tiguo mũhande ngano mũthemba mwega no Ngai ndukareke tutukanie ndukareke tutukanie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha ui andũ a Ngai Ngai ũrĩa twendete ndaremetwo nĩ ithuĩ no tũtikũhenania nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua tutigũcenjia mĩkĩre ya maũndũ nigetha twĩhumbe nguo cia magarũrĩra merĩ na twĩhumbe nguo cia goro harĩ ũmwe ũranjĩrire rĩu ngari ya mũgwanja tondũ wĩthire kiũndũ rĩu acitaraga na kara ndĩrekĩra kara kĩ kara yellow ngari ya yellow oh yes wow nĩ maũndũ ma kũhenania mũroimire kanitha-inĩ kũhũgũra kanua na gũthiĩ toroja ũtuĩke nĩ wahoerwo hoja ningĩ muoka gũkũ kũhenania na ndicaini ĩngĩ Saitani wĩ mũhote nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ingĩremwo nĩ gũgũtaũrĩra kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ njage gũgũteithia wĩthomere na wĩtie Roho Mũtheru wa Ngai niĩ gũgũtaũrĩra niwe mũũgĩ niwe tũtigĩirwo mũtũteithia Mwathani arogocwo ona ingĩremwo nĩ gũkũiguithia ũndũ ũkũigua wĩthomere kiugo kĩa Ngai Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũgũtarĩria rekei twarie ũhoro ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai witũ arotũteithia wega no tugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ na ngwatanĩro ya Ngai ĩrotwarana hamwe na ithuĩ Jesu tũiguĩrĩre tha na ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho Bwana asifiwe sana ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho
Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mweri na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, na tũririkane mũthenya wa Friday mahoya maitũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Ũgoka nigetha tũgĩe na ihoya hamwe, nigetha Ngai witũ atũteithie na tũhotanĩre. Kũngĩhotekeka na Ngai angĩtwĩtĩkĩria, nĩnjũĩ nĩ tũgakorwo twĩ live. Ngai angĩtũhotithia, nĩnjũĩ nĩ tũgakorwo twĩ live. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. Maitare na kanya Odore mugini thagathage Totire na kindu twetereire Wira wa Roho tirie guthira Tugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie
nene ĩrĩa ndũraga njĩra. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya
Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia Ruciini o nginya Hwa-ini, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githiri, Reverend Ruciini wa Kuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.